Good. Thank you muno horege mwiroreri wa Inooro TV haria hothe uri tuna mheshimiwa John Njoroge ni mubunge wa itura ritagwo Kasarani. Turarwa maundu maingi to ma Kasarani tune turarwa ma Nairobi ona ma uteti guothe bururi-ini. Mheshimiwa hena uhoro wa barabara ya Mwiki guthi Hunters ni njuru muno yo no wakorwo ugati ndoire ne irago ne thini wa need me twarite gwa thirikari nene na ria president arari ku ni aroigire na ningenda to ni gukuhindi ki campaign morie nigetha mamenye ni ndimeteteire na kwina ndeto ndikwenda kuga ni ciama kana ti ciama tondu ndire na uma wa ndeto icio ati hebe beco ngikorwo neto cia bara mheshimiwa ndane wa beca cia barabara na uti mheshimiwa ne wa barabara ona mutiga ona ni beca ile ikoretwo igithondeka ri ni cia kura thuru kidero kuruta thuru na kidero koguo beca mangenda kuri cirathondeka ri matikajurie ni morie kidero na kura mwena wake ni kiria ndiratetera ne ndore zendi ya nacio cia bara acha na guti mundu ne ona tigani ona ungiuka maheni aya kiria kio kingi ni wici ni muingi muno handu hetagwa Santon kuri na ikundi cira nyarira andu mwena ucio ngiuga ati ora wigie Santon ni ndiramenya hena ndirareho iyo handu na kamucemania na hau na mapastors na makijira he iria kitawa ya kamutini aine security muno na area nitogeretie gusota ututo yathi ya Kenya maji mazuri ndiraka IP camp mwena uria na thigari cieho uko guo thigari cia Santon ciagirire ni guconcentrate no ni kumaga andu Dodora andu aria mahuraga andu hau muno makotietia area makoro moimite Dodora riu kiria tureka ni kuona actually tiga ni guka ujitire guku umuthi tukorokanagira na OCS ule hau etagwo senior hau Santon nigetha to address that issues tondu ni wira wakwa ni guthikwaria na thigari ngamero ria raia na kenegena nigetha magekate no ni security ugitara thini wa Kasarani tumakire police station several kuma naigira na AP post na tu ni hotete kweheria thigari mo OCS ana ale maremeto ni kuruta wira na OCPD no ha Santon ti ego guo Santon irio ya kamuteinere ne hakoro na thina wandu wa Dodora yedo irio kire gitumaga ri ma yuma Dodora ikagera gitobego kinya handu hariku ego kinya na ningi na hari ne twaragia na thigari now and then no riria kwina laxity ya thigari nigo guthukaga riu nani ucio ni ekawega tondu riria andu ma highlight ma problem ri nigo hota kumateithia mangiaga kunjira ri ndigimenya nigetha hede twakuneta TV ni na gikundi kia andu ethe aria matigaga maundu mokora ukigeria kumateithiriria tondu horo cio makiria gikundi kiu gitagwo Gaza kia jiru kwa yago na mushinga every day netwa tumwana tunini twa miaka 14 kinya 19 hau wote matiari andu anene no ne muthuri etagwo Bishop Njoroge wa Jiru ni athiria gethana na kiacio akimoria kana no matigeke wici na karagagia nao maita maingi makiuga nao matige wici no mende ku grant the political leaders negetha matigake kuragwo ningi ni borithi Bishop wayo kakejariria tukiaria tugithi kinya ku OCPD kinya gwe commander andu acio magituika nao moimire na niguo twathire tugika baratha Jiru na kinya DC na OCPD na raia yothe tukiuga na kia nao maraiya andu agasa na mishinga andu acio nimetikirire niingi mahende ciakwa makinegetha mahote kwambiriria maisha mangi na tugicoka tugitwara amwe National Youth Service anake 38 aria mari na ibandi na aria mekiriate na thini wa hindi yo na andu ajiru no nyere mahure thimu majire kana ni kuiyagwo uria kwaiyagwo na mushinga si ni ukorosho no wathirire no kinyia ukora ndugithiraga biu ici no uria maiyago every day na mishinga no nyende andu ajiru ona ndakirutire kinyambia cia kwa hau tugiaka container nigetha o hindi yo nigetha tuheo cia kwa personal hau jiru container watho ni twagire upostero thigari ire ndakite namba cia kwa nigetha horo cio ikia cia gita utomono ke thigari ando ne kwagire na issues cia AP na makahoro horo cio to ne me hau Jiru no nani thini ore na cokire gyo na thigari cia kwa cia AP cia senyitanagira na
marakora ariko koguo uria twekire ne kweheria thigari icio ile rucienyitanagera naki na tweheria ri ne kwageria thigari iria ciho ne iraruta wira undu ungi thiini wa ikundi kiu acio moneka ria mokire TV ni tukioneka he ikundi kingi nakio gacokire giyuka ofisi gwakwa na kio kijira kirenda gutiga ngumekira atia gikoragwo hau maji mazuri githii ngimaigira kawas makoragwo hau no ningire tondu mari akorana mathigire uka nigigwa tiga gikundi kiu ningi nikianjaro no ni ndameragira uria megwika nigetha matige gucoka kunyamaria raia tondu once ni twethaga andu acio makome me within the community no ciana cia andu ariko kugu ngimenya andu acio no menya me gikundi the best thing and the best ni guikara thi nao angikono mahote gutiga mekirwo kaundu aya me maji mazuri makona kawa matikoragwo na maundu no riu ndungota kumarumirira no ni uiguaga nime aingire mati ona maji mazuri ukorwo ria wari kuria mahuragwo ithirinde wa kinyire tondu riu thiini wa security tumenyaga na incident iria cikoragwo thiini wa area thagio luce kuma mukie arauga ha githomo ni arona uria wikite no mwiki gutire stage na nikyo gutuire jamu itake kana he andu rokanira na stage ogu turi no githomo arauga ni urutite barabara yo turathondeka nayo riu turenda ikorwo ijuka rejuire ni ku provide stages ici twina thina wa stage not even ona kuma rwai tondu ndi ari na andu matatu othe arwai kuma rwai gutiko na stage kwa bata kinyajiro koguo ni turandikira andu wa Kenya National Highway Authority ona moke ma provide stage thini wa barabara ya Kagundo Road na macoke mamberere mongerere ka barabara kangi hare kwa batajiro tondu ngari ndi twitihota guthi koguo ni hakona accident hagwe na cribwe hau jiro nigetha ni raini ithatu ngari ni hota gwika atia na kuo mwiki barabara ino iko ya juka rejire ni ra provide stage enough but we still have a problem ya kindu gitagwo kuria ngari cikwegarurira ita terminus koguo ri terminus ni yagirire county government tondu ni twathite kwe president na wenya wa Ndiragu ndu wa thoko na kiria no ni ciare mire gutuka national government ingihota square uturorie mundu uri gutuka gavana wa Nairobi riri athi haria St Dominic mugundo ucio wi hau wa Gituamba atugurire ikata 20 ikoro terminus ya gari cia matatu no ucio we ungienda atuke gavana wa Nairobi riu oguo ndakwira no ni reu kurathire ri no ni reu turamisiridirwo ri ni ndiroiga mundu ena kanwa yake gakwitiria kura okay na ndi mundu ndirahura ni ndi mundu ni okeke ate ecaririe kura tondu ndo ni ngihuru no siasa itari cia na cia guikura ndena ndumiriri cia kuma nginya na Ikuru andu mena Ikuru marauga uguo woiga no guo ona kwa gwathire warauga nomination cia Jubilee no ngewe kuria Naivasha arauga ni ara ndiramakaga tene ndaigwa futa apathe but whatever happened on Naivasha you just feel like not waking up on aga sibodi gudurana ogu ati hora wegi adu gukua ngoro ni gura adu matie gukua ngoro bere turore the bigger picture ya president witu Muigai Uhuru wa Kenyatta ni arenda kura riu twambe turiganirwo atirigi Njoroge waku ni agwire kana Kamau kana Nyambura twambe tumire tukahurire Uhuru kura na ona to ukiuga ndukuhura ya mujumbe no uge ndukuhura ya mujumbe kana kuna ndu gwika ate no ya Uhuru twambe tu focus ya tona ni ru ni ndenda ku focus siasa ya Uhuru proper nigetha andu magaka aya thengio mwekire mukikuri andu ingi maigaraga kuo ndena umwe haha wetagwo Kariuki na thengio muno ni gutuma SMS ni nyingi murangenia mwekire gwati uhoro wa siwa ya mwiki gutire mundu weciragia agathi na mbere na kuga ati ona ni kwari reserved area for the market haria mwisho-ini wa ACK Road no gukienderio andu ta muradi tataririo horo cio mweshimiwa thini wa njire ndere deputy mayor nida beririe no ndaikarie kahinda kanini to ndaikarire mwaka no kahinda kau ndaikarire kanini ri ndahotire kurehithia sewage yuka Kasarani yuka kinya Santon kinya maji mazuri no the second phase to ndakodege ko ndakiuma gite-ini kiu koguo ndiye na mahinya na totwarite na World Bank ni mokire magika atiri riu ndacoka mujumbe ni turambiririe the same
na tukanyitana na mheshimiwa wa ihenya wa Ndirangu ithuĩ tukathi tukaria na andu metagwo Earth Water and Service Board tukathi tukaria na minister wa water and irrigation tondu nituramenya ni faction ya kanjo titu ya county government iyo no ni turona county government na resources cia gwikanya mwiriko twarie ni twathire na ni ngirumirira kinya andu wa Dubai na tugiuka nao na tugikuruka kinya mwiki ona kinya the current MCA ni ndamwitire na tugithie nake na World Bank igithie kiandika report yayo na ni magirire ni gukorwo makiambe mwatwirire ni mahitukia kurigana uria marona giko kiria giku no kurehe mirimo koguo ile issues inegithie twamonagie nigetha cieke ati koguo kurae na program iria ndirathi kurumirira ni mahitukitie budget ya 800 million koguo ni ministry irumirire ni rumirire thini wa ministry nigetha World Bank efund that project through Earth Water and Service Board ikiria nikio gikigitagwo muradi Kasarani muradi ate agakondo agawadiga muradi agakemura ndona kwa semester muradi ile maroiga wena hawesikeire ni ndiere kajiro wako ni ndare kansora wa Kasarani ile maroiga that was 228 na ni ndiere kansora wako no ando nimenda kwa kinyodo ndegete ni ndare kansora wa Kasarani ile ndakore ndadia no ni mugoda wale hali si gina kule kiadari ona ndore market ni matwe kugo mundu ni ga fact na karehe mafu approved gatiga kuhora ge siasa iyo yari ni mugoda wa siwe na kule kiada tegio mama brayo ari muki arauga arora muki ni arona wera ni murite ugo arauga kwa muno mama brayo haya ati ni waugeta dukada kura cia kamuru nidi doigo guo ona remo ona gutia andu mahete kura ta kamuru thina aria tucindanaga nao ri nio mathia makahura propaganda makinya makamuru makoiga atiri Njoroge gire ndarenda kura cia ugo nini makinya kuria kunge njiro makoiga ati aroiga guko ne kugura gurite kura ndarenda kura icio ni propaganda cia aria tucindanaga nao na no nyende mundu akoiga Njoroge woigirie uguo hana na nigetikira Mr. Jago na ranga na waria uhoreire muno na uhoreri muingi na waheana ndeto njega Njoroge ni arutete wira muiganu twi hamwe Njorokano negocio aroiga mimi ni mkazi wa Ruai badawe na bara nene Ruai Ruai no dia gafu Ruai ni dia kuo no Ruai ni nene todo half of Kasarani ni Ruai in terms of kilometers itene Ruai yakora guku yare bakasi no taru girora maudu maria jikite Ruai ona ni kuja jakita kina Kamuru police station giganyitana na national government galiga malondekera 8 houses cia ruti ligari Ruai ni project ya kwa ya berere ya kwa sabani na president state house tukeri horo wa foridi gikoranya mwe ari nayo yari ni technology ya wakanenda yako ndamwirire tutwale Ruai iyo yari project yako ya mbere neo Ruai na kwina unit makiri cia hote cia thigari ciekete ate ne kuja kite polytechnic ya Kasarani 2 million nigutire thukuru ndicutete hare no tondu neri is half of Kasarani area ri Ruai riu andu acio ka project ke hare na rege hare ari mationa gatoreka ate ugo githurano kingi na tugikorwo ningi MCA ri ndari eka kindu utigo cio ndekigete kwa MCA nake ni akoretwo ahutete ana hare ni magirona ugo no ugege hindi ingi Ruai ikaria ri taitora ria Ruai ni getha teithike na ria ndirenda ri ndirenda igatini ikoci wodinjire then todo edino to na adu fight for it because you wodi gire nigetha todo ko ni CDF to ga na wodi haya ciuri gire cia muthia kia mbere nirona tokurisha ruhuo rwa Jubilee ni negwerisha kama uni gudi maguru nikuhisha ngari gudi maguru tukaria na aga kuhoya kura yaku kwa kure beka kuhoya kura yaku na nithiaga nejo uguo na todo wira ni dutete riri andu maraiga dirutete ona kinya Ruai ona Kamuru iyo ngurura na twari na ndemaiguithie wira uria ni njikite ate no uria ndirenda kuruta agandu ni metire undu mata aganegwa kiria kiundu kana andu maika kiundu riu ni marajia gukuona ikaigwa thire atia tondu SMS nyingi haha ndirona andu makiana ta marerira ta marajia kuona he ikagwa thire atia kiuria kia muthia mucima nigetha guo hore ni horo wa youth anake aya itu nyingi na matire wira ni maingi matire gia kuria youth ne grupu twagire na kurora
muno muno acio raigu mikore yothe mara ukoro cio reko na yuthi kugu ni twagire ne ku focus na yuthi muno ona kumu empower na ndo ajua ka kandi doiga atari unio na hedi doigete ni dana gira yuthi makawas no thina wao matome organize wa maigira kawas deu ni ndagigite kawas ta 10 amwe ne medirie machine agi wa manegera beca maria go hau ndio athire kurorenge nderete andu anakara mairisa bamajirite magoka na ngaruta ngirisia kwa no gute no ndathi hati handoro na kawas ibu kanoga weni uredu na nebe cia kwa ici cia CDF kana cia thirikari ni cia kwa ni to ni nyenda guteithia andu meke koguo yuthi ni mehariria makona programu ciao na makome sisia twacokanie ni ngumateithia kinya na mbeca ciakwa no gutire yuthi ni nganengeraga ngurubu mbeca magathi kugayana ni ngaga gwikoria gwikaga ni tondu ni ciakwa cia mucara wicoka guthi kurora project ire waigua tengania ni athina mathi manyo ni project ire marenda gwaka na ciko ci viable yako mateithia ni ngamateithia ona andu ajua kari ndoigire kinya mafundi mebange ona andu magena sako cia okwo ni nduthi ya mwiki makajitia nduthi ithatu nigetha mambiririe kuweka atia ko ya kadege mucimi wane mokigwa anake Kasarani uhoro wako ne yagwa mbeca ikamumu igathie kugayanwo aca ni andu manyitane hamwe magatora thina wao thina ucio ukarorwo uria ungituika wa kuhurana naguo wa muthia tondu ni wagweta mucimi wari CDF ne ngweta kiuria gia CDF ati CDF yanyu ndikoretwo ejaga ni urahurwo no horo ucio aca ni CDF gutire CDF ihuthiritwo wega thiini wa Kenya ta ya Kasarani na ikago audit ona riu kwina audit ta thai Twaranirie mukoretwo thai kwina audit magikate thini uria wagire na ni wari wa CDF ire ngari ya Kasarani ya tene na ne kesi yagire na ndere ya Kasarani yari yarwara no andu makigweta kesi yo ri magweta atari ya Kasarani ya kwa Njoroge ona hatire be cia thirikari cia ketete tondu ni mundu atucetete ndimuteithie thuru cia manire wari kuo na mundu ucio necokeria karia ici ne turacidana nao mekete atia makandehera maundu maro haraka thini wa Kasara na twathi kinya igoti ni racokirire gite cira ucio eto ne moni na hatiare na uma ningi maracoka ningi ore marani ningi marageria njira gucokia o cira uriko no ti wa Kasarani na ndwaini buvite Kasarani CDF ona hanini na gutio na mbeca cia thirikari cia getete koguo thini wa hakiri cia andu meherie ati kesi yo kuritega na CDF ya Kasarani aca ati handire haya thagi mucimwa ndakera kiagurekererio coka Kasarani ina nini ndera andu Kasarani ne ngatho aria marahete kura na aria matana he nda mahoya ciao na nda mera mahoere ona hujire me Kasarani mahoere nigetha tugie no tongoria mbere tuthina mbere mai thagi muno thaici gutire na jamu gucoka muno wa Kasarani no abehorere oro hau mweshimiwa abehorere oro hau tuna mweshimiwa John Njoroge ne mubuge wa Kasarani idha ria thaigire ne ria kinya Njoroge wagereji arenda kwaririria uhoro wigie mugomo mathibitari-ini na mekoro mena umwe wa aria matongoragia kiama kia nurses goko Nairobi tago Eunice Gari na no murigitani kana no nurse kuria thibitari-ini ya mama Lucy Kibakiri akoragwo goko mucini wa Nairobi no mbere yo Gataga Gospel Band igirai mutunyire cia kigoco tuhumuke hanini na tucoke tukimumenye makiria titagwo kumaguo njitagwo Kamau wa Kangethe rangi niguo cio